Nĩ igongona rĩkũihũirwo nĩ ũgemu mũnene ma na rĩrĩa rĩhumbirwo riri nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta na rĩrĩa nĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 10,000 arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mathomo thĩinĩ wa kothi itiganĩte. We have set aside some 30 billion Kenya shillings for this purpose in the next 3 years under the Technical and Vocational Training and Education Program, the NYS, as well as our polytechnics. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta vijana tujiajiri na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ bengi ya KCB kuma mwaka-inĩ wa 2016 worotereirio gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mahĩmbĩria kothi cia moko na nĩguo gwĩtĩrĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. We are proud to be partners with the private sector to uplift the income and occupation of these young people. We are working to create a conducive business environment for both the formal and informal sector. President ugĩte itemi nĩ rĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ megwatĩra mawĩra. Thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ngũrani arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra kwĩna mĩeke ya ũheani wa kandarathi cia thirikari makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mena mawathe, ningĩ gũtambia ũheani wa motungata mamwe kũrĩ makaunti hamwe na gũtigĩrĩra kwĩna nyongerera ya kĩgĩna kũrĩ thirikari icio cia matũũra-inĩ. We are working in conjunction with the United Nations to tackle the global education and training crisis, which is currently holding back millions of young people, especially on the African continent, and threatening our progress and stability. Hamwe na macio, President nĩ oririe mbeũ njĩthĩ gwĩkĩrĩra kĩo harĩ mawĩra-inĩ mao mategwĩkĩrĩra mbeca iria marakorwo makĩmathĩra. Don't be fast to make money, because that results in you taking shortcuts which tomorrow you will regret in life. It is being dedicated to what you do, providing good service at the right price, and moving away from this culture that we have in Kenya of tenderpreneurs. Kugerera mũbango ũyũ wa vijana tujiajiri, kinyanagia na rĩu makĩria ma ayuthi 23,000 nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra mathomo kothi-inĩ itiganĩte, gũkũ ayuthi angĩ 2,000 makĩhota kwĩyandĩka kugerera mawĩra matiganĩte.